ya kwihota Gatongora. Sawa. Haya. Yes, mwiriri wakwa waguko Mombiza TV. Praise God. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday. Na njukite kanitha ngurani muno no ria thomaga kawaida ni tondu nie ndi murumiriri wa kanitha wa Full Gospel. No muthenya wa umuthi twe kanitha-ini wa Independent uria twitaga AIPCA. Mwena wa kwihota Gatongora. Na utogora kiona haha thutha wakwa ni gukiuma na kindu gigwitwo ground breaking ya mugunda uyu uria maragitanya gukorwo magigiaka na andu matiganite ni megwikinyetie ata mundu gwitwo John Mwaura urora kihuranirira gite kia governor guku kia Bu na kiama kia DCP akiuma umwe wa ageni aria mekunyititwo ugeni kundu guku kwa kanitha wa Independent. Ni maundu maingi ni makorwo makihanika mamwe mamo ni ndiri ndona ati Bible igathomwo nake bishop agakorwo agika uria kirikaniro kirauga ni akorwo agikoma handu haha eta njira ya kuonania o uria ndungata ya Ngai yathagwo kirikaniro-ini. Maundu macio mothe agukorwo ngigwikirira kura YouTube ya Mombiza TV na kura mwena wa TikTok, Facebook no Mombiza TV na nigetwo Mombi Wachira anyitanira na ithwe guku ni kanitha-ini wa Independent Gatongora. Thengio. Ni undu riua ni ria muthuire agikioya ihiga rimwe ria maria mari ho agitira mutwe nario agikoma handu hau nigetha ahitwo ni toro. Riu muthikabu witu no nginya igaikoroke kauga atiriri nake akirota na atiriri akiona ngathi iturumite iguru matu-ini nao araika a Ngai makihaicaga magiikorokaga nayo na atiriri Jehova akionio arugamite o iguru riayo agikiuga atiri nie Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka bururi uyu ukomete niwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku Mwathani Ngai witu arogocwo. Riu hau muthikabu witu ni kwaraniria maraniria na Ngai na mandiko matwira akiona akirota githe ndikumureta no arirota ndukihurire Ngai witu ruhi rwega. Riu kiroto kiria ararota mandiko maiga atiriri ari toro akomeire hau ndirenda hihinywo hanini nigetha atuonere maundu mega githe tiguoi. Akiuga mandiko maiga atiriri akiona ngathi iturumite thi na muicoro ngigaturuma iguru matu-ini akiona araika makiambata aria angi magiikoroka na mugambo ukiuma hau ukiuga atiriri nie Jehova Ngai wanyu ndire hindi ngamutiga urira Ngai witu ruhi rwega. Oguo riu hau muthikabu witu akomete niwe Jakubu riu ni kwaraniria maraniria na Ngai ciiraniro iria makwirana na Ngai hau ri auma hau githe ndagwioka gutwira ndukihurire Ngai witu ruhi rwega. Igathie na mbere ikauga atiriri kamuhari karia ka 13 na atiriri Jehova akionwo arugamite o iguru riayo akiuga atiri nie Jehova Ngai wa Ibrahimu. Haleluya. Turenda kuga atiriri muthenya wa umuthi ati Jehova Ngai wa Ibrahimu uria wari na Ibrahimu na Isaka niwe ugukorwo na kigongona giki kia AIPCA kia rugurio na kia handwo muthenya wa umuthi. Urira Ngai witu ruhi rwega. Oguo Ngai arari na Ibrahimu na Isaka na Jakubu, vivyo hivyo ndivyo atakuwa pamoja nasi, pamoja na kanisa hili katika jina la Yesu. Ngai mutikihurira Ngai witu ruhi rwega. Eni egecoka kauga atiriri riu ona ngani akingorotire nacio njiarwa ciaku igatuika o ta rukungu nacio njiarwa ciaku igatuika o ta rukungu rwa thi na niukaikaharanagiria bururi wa mwene wa ithwiro uiyuirwo kuu na wa irathiro ona wa gathigathini na guthini na ningiri njiarwa ciothe cia thi ikarathimwo ni undu waku ona undu wa njiarwa ciaku. Mwathani arogocwo. Mandiko maratwira ati hindi iyo akomete hau cioneki iria onire Ngai ni amuheire cioneki nyingi na ciiraniro nyingi akirwo ciarwa ciake ikaingĩha ta muthanga wa iria-ini na ithuothe twitanagio na Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Na atiriri nie ndi hamwe nawe ugai Ngai ari hamwe na kanitha uyu twahanda kigongona muthenya wa umuthi.
ndĩrenda tuge wega Ngai arĩ hamwe na kanitha wa AIPCA Kwĩhota Church. Haleluya. Tukihorera Ngai witũ rũhĩ rwega. Na ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga. Na o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ nĩ ũndũ rĩ ndigagũtiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njĩkĩte maũndũ marĩa ngũkũhe ũhoro wamo. Mwathani arogocwo. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthikabu maũndũ marĩa mothe akũheo haha nginya hĩndĩ ĩrĩa magakorwo nĩ makinyanĩra Ngai ndarĩ hĩndĩ agauma harĩ ithuĩ. Mũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Koguo kĩgongona gĩkĩ kĩahandwo wagĩa na thĩna woka wakaĩra kĩgongona gĩkĩ kĩĩranĩro kĩrĩa marerana Ngai agakũhingĩria. Haleluya. Tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Nĩra ndĩrona ta mũrakena. Mwathani arogocwo. Amen. Bũrũri wĩ kĩgongona nĩ bũrũri wĩna kĩĩranĩro. Amen. Haleluya. Amen. Maandĩko magathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, nake Jakubu agĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ, rĩu reke okĩre. Ndio. Nake Jakubu agĩũkĩra akiuga atĩrĩ, ti-itherũ Jehova handũ haha na ndikũĩ. Agĩkĩoya guoko akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ hakũmakania na hatingĩhĩtia gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai. Ona kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Atĩ hatingĩtuĩka kwa gũkorwo nĩ nyũmba ya Ngai. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe. Haleluya. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Maguta ma. Nake Jakubu agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtani 35 49 69 0721 35 49 69 0721354969. Weke na ihenya tuthie kanitha. Wewe kimbia twende kwa kanisa tumalizie. Weke na ihenya. Nikurathimo gĩthuka bari yako. Twende haraka. Wewe uroka yoa. Wenye wanahitaji namba ni 0721 35 49 69 0721 35 49 69. Sawa. Kujai shule. Kujai. Nenda tu haraka. Nikara wega haha. Wakatoka yuko hadi. Nenda tunyithanire na mmoja. Kujai. Haya. Gavana, nataka MP na women rep mkuje karibu hapa kidogo hapa tu ukae hapo.
Kujeni hapa, kujeni hapa. Women rep, sokai tuana na kuru. Sana, sokai toke. Ziko ndoko nyage dongo. Dongo koja. Era mukuhereria. Ana mwana hura mbica riu nigetha tukire ground breaking. Ti mwena uria nigetha muoe aya. Tondu haria gwika bracket ngia giciko. Utire murarikia umwanyite ino. Utire murarikia. Aya uka. Shika hii. Shika tu hivi. Kijani. Leo ule. Ile ni chembe kweli. Nenda kugaterere. Mwathani arathime gikaro giki riu gikianjiriria wira na ni twekira breakground ya riu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru ni twanjiriria riu ground breaking umuthi kanitha uyu aya thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Gavana. Deda gavana witu nĩatũmũrĩkĩra kanitha witũ nĩgetha twanji gwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Very good. Women rep. Aria. Kidogo mtoto apeke kupigwa. Kĩgongona gĩkĩ kĩa kanitha wa kwĩhota kĩrwarĩrĩria na kĩrũĩrĩre andũ a rũirũ kũrĩ maroho macio ma kũrĩ andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless this ground Anaongea. and the people of Kwihota may always flourish. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, The name of the Holy Spirit. Mpigeni makofi mazuri. Wacha ongee. Wote nikiwa kwetile. Kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo nĩ gĩa Kiro mwarĩrĩria. Exactly. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũtikĩhũra rũhĩ. Unasimama MP? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, kĩgongona gĩkĩ kĩa AIPCA Kwihota kĩro tutungatĩra. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Urai rũhĩ rwega. Ruta. Thikĩrĩria iarie. Gĩikaro gĩkĩ andũ a Kwihota thakame ya Jesũ ĩrokorwo hamwe na inyuĩ. In the name of the Father, Amen. the Son, and the Holy Spirit. Mũhũrai rũhĩ rwega. Marauga aya mararũgama gũkũ. Ũyũ ndararũgama. Ũyũ nĩ pastor hii. Uga kiugo. I declare in the mighty name of Jesus, this altar will help people of Kwihota AIPCA. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Very good. Ũcio ũrarũgama ndũmone. MCA Terry gatũng'ora wothe na twegwatĩra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtwarĩrĩrie ona tũgĩtongoria no twĩtĩkĩre in the name of Jesus Christ. Amen. Kwa hivyo chairman yako wapi? Chairman, faster. Tuneane hizo. Urugamirire kanitha. Ngarũgamĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Kwihota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe. Wapi wewe? Kuja simamia hao wengine wahubiri. Patia huyo ni sawa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kuja. Deacon. Faster. Urugamirire yake othe ahunjia. Njĩtagwo Mwaũra. Rũciũ mũriganĩtie nake we mwagĩtie Mwaũra. Na nĩakwendete. Na nĩkĩoĩ haha. Mwaũra arokire kũmwaũra mathĩna. Tondũ gũkũ nĩ ndona mathĩna nĩ maingĩ.
hau no rũkũngũ no mathĩna na marima thibitarĩ ciĩ ndawa atĩ ciaimakũ koguo thibitarĩ itirĩ ndawa na barabara gũtirĩ na biacara nĩgũthũkĩirio kana nĩ njega biacara cianyu nĩ njega koguo mũrĩ nine na igoti mathĩna njĩtagwo Mwaũra na ndĩrokire kũmora mathĩna macio ndĩna maũndũ matatũ ndĩrenda kũmwĩra. Wa mbere, Bishop, you're my good friend. Ni kwendete mũno. I love you so much. Na ndakani ndoyo pastors, chairperson, charity, ndakani ndio makati mwendete. Mwendete? Ni kitu. Heka ulikwenda kumwendeka na kusi. Kale tu siaka. Wana wa musiri. Ugiuli mwanangu siaka. Tondu hena thirikari na mũndũ twenda gũtwara thirikari ya William Ruto, thirikari ya Wamatangi, tũgege tuothe tũkũnia tuothe wakae ama waende, wakae ama waende. Ne mainukirie Gachagua Gachagua mainukirie ndio mainukirie na hiyo ni maana ile kula ndio kama mnagereka look at your businesses tawai biashara cianyu rasia na masukuru inaonekana pale hana tena nyingi mtakabesha 64% ya GDP ya Kenya ndio kwa North Kenya region mune yangu 23% ona 23% hizo mnasiruta throughout of suffering. Bia no ile region no divorces sila happen in Mount Kenya region. Why? No hadi wako paketu bia watu waigirira besha wahegero ira county government kana national government maso kamare da ukoya no nyeto wa Kenya mushi au maha uthi second mo yaku wandike pending bills Kiambu county government pending bills madini madari mali ine imagine we ukahewira kana gakuhewira ukahewira gurutire ugacokarira kundiha mwaka nogi mia Kenya na akobete pesa na likia 20%. Hakika mia Kenya li wewe kato leo wewe modini tuni dirikali ya matora na tukani no dirikali ni. It is very sad ndugu mitembeleani ni ndio mtaliwa matafu jaribu hali Biafra ofisi yako ya hakibo jina project mwino kwamba au mlea hiyo itakuwa pale lea sikulia kwa patomo kidogo juja na project ile nayo andika proof chanya mwigo andika proof chanya no msio no dara adwa nyandikite casual balance dina ndo mapiga magimo kwa 7,000 adwasho makira alita giko mnemo kana giko mnegi vina niki nyumba tino ndona ya kwa umuthi gwaka nyumba uratengerio ni andu akanju tukali na haki ni makani maheni wandamu kila wakageti na hiyo mali kuhinyanĩria wehinyanĩria utige gũkombora kanyumba gaka gakuraga kanini na kuhinyanĩria mũno ukigale kĩndi mũrihe kahora to ni thirikari yakwa ĩgakoya kulipa pole kile ũkũhota kũrĩha thaa icio kaboreki kũrĩha tugianage kana gakunenge occupation certificate no wĩthini gwaku ũgũtũra mũkomboro kinyarĩ no ndũngĩtĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgĩe gwaku mũciĩ mwana akamira kou akaikira kou nyumba ya gũkombora ũrethirwo guka kana cucu nyumba ya gũkombora ũcio no wa thĩna waende wasiende madam thirikari no
ekuo twamesakuli na 7 million plus vote no ni jamaa sakuli ni dala wazi ni ndio tukaanza na Uhuru Kenyatta na ndio mtu ni baba ekitupa na baba ekitupa na baba ni tukije kumwagatia no ndio mtu huyo tokana neto akebusie but we never lost our souls. I'm very happy Diona my sister Nogari arũgamĩte na kĩama gĩa Kabogo gĩtagwo Tujibebe no harete kũdanga arũgamĩte na kĩ mũndũ wa mũtũanĩ Tujibebe rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩwe my campaign director etagwo Kĩoi wa Mũrera Kĩoi wa Mũrera nĩ mũmonete gũkũ nĩ campaign manager wakwa ũmũnĩ kuga kama nĩ ahũrĩrwo thimũ Indaroya Kĩoi ego mũthĩ wa mwana takaye kuitha handũ Kĩoi aingie Kĩoi ewa ingĩ harĩa rĩ nĩo marĩ na gũkũ gwa Kabogo no ũhoro wa gũkenania nĩ atĩrĩrĩ atĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩaga nĩ ũndũ nĩ kĩama rĩ kĩarĩ kĩa UDA hĩndĩ ĩyo no mũtumia ũyũ ena kĩama kĩrĩa kĩonekaga gĩtangĩrĩa ona mũnene wa ũgwĩtwo Kabogo ndonire kũrĩa we wonire eta gavana doni wewe wonire kũrĩa ngiri magana merĩ ma 12 nake onire kũrĩa ngiri igana katigo watu 120 ona ta 120 oya ni nakula double sema neno wake hapo na hivyo yole ali na kiamai no kiama kiwe DCP ugoe na hivyo ndo makuyete korwo mutumio umamo sabu didio ngori ni kuona ile nyo ndo mwe ndo akatakibi yitekia gavana ane kuna mujite mimi na bishop wa unyite nide kwa matafu akani abapani ngumu ikilia adwale mali kuo mali jizete registered voters Kiambu County mali 1,200,000 plus 1,279,000 adwale masabu sia maisigi sia mwasa sikulia sia Kabogo na ajabu na tukai kulika no jambo arũgamĩte independent na tunakula bima magana merĩ ma 48 independent kwa katiriri tukinatiga handũ hau utakuhanda good rĩu nĩ twanjie gũchimba ũtũhe macini nĩkĩo itanago na ũgũra harambĩ ya 25 no of October 25 October ndio harambĩ ya hapa kanisa ndio tutakuja ndio nakula gũkũrehera arĩa na tutigũgwĩtĩra haha tugwĩte na heshima 25 atwethere ageni tuke harambĩ njega ya leo ni proud to start ugo tungĩanjĩrĩria nawe no tutware iguru ri no ngĩna nani kwa AIPC kwehota niko na account tuanze acha andike tuanze sasa akiandika cheki yake nataka kusema bũrũri ũyũ bwana maana gavana tuko na shida nyingi sana kwa sababu watu wanatukana vile wanataka o mũndũ kũrĩa uma agekate Gĩkũyũ rĩ can you proud of kuwa Mũgĩkũyũ no mũndũ andiga gũcera Gĩkũyũ-inĩ sasa ũũ nĩ ati mũndũ nĩ ere kabila yake sisi ni kabila la Kikuyu na hatutoki wapi onanieta neki onanieta neu lakini tamu ni mo tuwe hamwe tamu ni ona matume nune watu ni mwisho wako mwisho kwa sababu karao tumeshukua sasa ni kututukana taimajini unajua tuli adekeri gai tuwete ofisi tuwalete Gĩkũyũ yote nime mwekeri gai hiki kani imagine hapana anataka huyo akaliwe chini afuzwe asiwe anatukana kila mtu kwa hivyo hiyo ndio nitasema hiyo mwe kumwambie aache mchezo Toka thirikari ni majetia kwa enyewe kwa enyewe wameanza vita wasituletee vita tukae united opposition na sisi tuko hapa Kiambu na Mwaura ulitware mbele Mwaura ni
5 ile irarogoto ira umako. That is our question. Cia uma ira umako kuongererwo andu aitu a saruni andu akinyuthi gutirakwo bana Mwaura ingia utusaidie tuta What? Asante. Basi. Kama timo wewe. Watia ila. Timu gani ndio? Ndio gani? Ha, AIPC kwa hata mgeni wetu wa heshima. Sikiza sasa. Tuadirelia wila. Goni ida huko kegilia. Na ni kwatia. Just starting. Ni amore hera kirie mwe. Kirigana kirimagana mengi. Tuha. Kaburi nani? Sikiza mimi. Mwaura asoge. Nantiharate. Diramerete ni ground. Breki. Watembee hapa Mwaura watu wanakupenda na kutakupeleka mahali nataka. Ametuletea 200,000. Mwaura tuwagethi. Atulia nando akunega mututenia. Utamale haruwe ndio munene. Ukaribu. Kujeni sasa tuweze kutangaza.